Kĩndũ Waniĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Na kumanagia na hau sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Njeri cirambĩrĩria thaa ici. Gwĩkĩra nguo na kũhewa mũcibi. Gwĩkĩra nguo na kũhewa mũcibi. Haha ũguo. Nĩ rĩthũ. Nĩ rĩthũ. Nĩ rĩthũ. Nĩamenya. Nĩamenya ndũngĩenda kũnina. Nĩ cuka tondũ ũrĩa nĩ. Haya. Yes, no wakiona ino ni tabarira ya Kĩndũ Waniĩ. Wona ũrĩa andũ marakatika, andũ merekereria kwĩrekereria, tumerire merekererie no tutinauga ma overdo. Ũguo ũrĩa makorwo magĩka nĩ ku overdo. No no wega, ũguo nĩguo tũrenda kana atĩa? Ĩtiguo. Yes, mwĩroreri mwende wa Ithaga TV, ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ti ĩngĩ nĩ tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ ĩkoragwo ti kũngĩ, ti kũngĩ, ti kũngĩ, o tiga kũ kwa Ithaga TV thome wa Mũgĩkũyũ. Korwo ũgĩtũbuatanĩria nĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria tondũ tabarĩra ĩno yarĩka kana ĩkĩthaka TV-inĩ yaku, oho no ĩkoragwo mwena wa YouTube na tabarĩra ciothe cia Ithaga TV. Ũguo nĩ wega ũthiĩ hau YouTube Ithaga TV, ũsubscribe, ũtuĩke wa kũ like na kũ hit notification button, ũgakĩonaga maũndũ mega. Haya, korwo ũgĩtũbuatanĩria nĩ citũ ciothe icio ingĩ ciothe ta Instagram, Twitter, TikTok, na kũngĩ, yes, na Facebook, ũtuĩke wa gũtũfollow na tũkorwo tũgĩtwarana thabarĩ ĩno hamwe na o wega. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ Waniĩ ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi, kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. AMG Realtors Integrity ĩkwĩraga ũtuĩke mũigithia mũgĩ. Nĩkĩ? Tondũ ũma na waragani ũkoragwo gũkũ AMG Realtors. Nĩguo ngwĩraga. By the way, gũkũ nĩ maũndũ mothe nĩ tiki. Wenda gũka kũgũra mũgũnda, wenda kũgũra mũgũnda, korwo ũkĩhũrĩra na ũkĩaranĩria na kambuni ya AMG Realtors, namba ĩyo hau ũguo. Nĩwamĩona? 0796 888 555. Ũmĩsave thimũ-inĩ yaku, ũmahũrĩre, ũmorie atĩrĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, mwĩna mĩgũnda kũ? Mũrendia na thogora ũrĩkũ? Ĩni, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩgwatĩra handũ haku, handũ tĩri-inĩ, atĩ mama ũikarĩte nyũmba ũguo ũkamenya nĩ ndĩ kamũgũnda handũ. Kaũndũ kau nĩ kega mũno na bei nĩ bacĩrĩre ũũ wega, gũtirĩ marĩhi ma njoherera, na wega wao nĩ atĩ thutha wa thikũ 60 ĩyo nĩ maximum title deed yaku ĩkoragwo yumĩte, na no yume gatagatĩ-inĩ ka thikũ icio. Na kĩndũ kũrĩ gũkũ nakuo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mother title. Mother title nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga andũ acio magũraga mĩgũnda yao, matiendagĩria andũ angĩ mĩgũnda yao yao, ũguo mena mother title. Ũguo wĩigithie na AMG Realtors. We wĩ diaspora ũngĩenda kũgũra mũgũnda, kambuni nĩ AMG Realtors na title deed yaku ĩratũmwo na njĩra ya DHL, na wabici yao ĩrĩ harĩa mwena wa AMG Center barabara-inĩ nene ya Thika Road harĩa mwena wa Roasters hakuhĩ na Mountain Mall. Ũguo no ũmacerere, ũke ũmacerere na wokona niĩ ndũgĩũke ũngeithie tondũ ndikĩrĩ haraihu nao, ĩtiguo? Yes, na nĩo maumagarĩte tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ nĩ amu ahotani nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya magũkorwo makĩinũkĩra na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 5,000 shopping voucher na iheo baribari cia kuma kambuni ya AMG Realtors. No rĩrĩ tũtambĩte tabarĩra rĩ, nĩtwacerete kwa ageni arĩa marĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na onacio wona ũguo marakatika ũguo ũguo marakatika, ke tuone kana hinya ũcio rĩ noguo gũkorwo tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ. Twambe tũthiĩ kwao mũciĩ tuone kũrĩa maumĩte, marereirwo kũu, mena twana kana mena ciana, mabangĩte atĩa, kana nĩma nĩ mahikanĩtie kana nĩ wa gũkomborwo. Ĩĩ we nĩ ũkũmenya chemistry ĩyo nĩ ĩgũkwĩra, ĩtiguo? Twambe tũthiĩ kwao mũciĩ tuone kariboti kao. Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Ũmũthĩ tũcerete Ndumberi gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu. Ikereka rĩthiru rĩ, nĩ tuonire wendo wa mateire makĩrĩ-inĩ mwena wa kanitha harĩ mũkũrinũ harĩ andũ a Katoreki. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, nakuo gũkũ tondũ nĩ ndakinya rĩ, reke tuone wendo wao ũmateire ha mbere ya tũthiĩte studio, tuone kana nĩ megũkorwo makĩhotana. Ndũreke tũtonye twĩ nja twende kazi. Haya, hodi. Karibu. Kuhana atia? Kauru. Nĩ hĩndĩ sorry. Ndĩgĩkanyanaga. Aca ningĩ kũrĩa. Nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ mwa nĩ hĩndĩ ndĩracihe gĩa kũrĩa. Ĩĩ ningĩ nĩ cigũtindia. Na rĩu ũgĩciĩta ũciĩtaga atĩa mbere twambĩtie? Ciĩtaga ta ngũkũ. Atĩa o kuru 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 kuru. Haiya ndiroĩ nĩ ndamenya. Nĩ kũmenya rĩu rĩrĩa ndacimenyeririe kuma tene. Ĩĩ. Rĩu rĩ tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ nĩ yakinya. Nĩ Njĩtagwo Gaturu wa Njeri, gũkũ tũcerete kwa mbere ya tũthiĩte kũraihu. Gũkũ mwĩ karibu mũno, rĩu ndĩmũkaribishe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Manuthu. Joseph Manuthu. Gũkũ nĩkuo mũciĩ, gwĩtagwo kwa Manuthu. Koguo Manuthu nĩ rĩtwa rĩa mũciĩ. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa mũciĩ, ti rĩa gũtuo. Na rĩu ndona ũkĩhe mbata wĩ wika ĩ, ndiũĩ kana ũtũraga kuo kana mũtũraga onacio. Aca kwĩna andũ me nyũmba. Oh, to mbata theri. To mbata theri, kwĩna nginya andũ. Na rĩu tondũ tabarĩra nĩ ya Kĩndũ wa Niĩ rĩ, reke twambe tũkũmenya hanini mbere ya wĩtanĩte. Ĩ hihi nĩ ũhikanĩtie? Ĩ ndĩna mũtumia kana kamwe. Haya wĩna mũtumia na kana kamwe? Ngwĩciria ona nĩ ihinda no ũmete. No ndĩmete. Nĩguo tũnyitanĩre nao hamwe na mbata. Tirĩ thĩna. Ĩni no ũmetĩre o haha. Ĩ babe, ndume na andũ ithaga maihũrĩte gũkũ nja. Haya. Ũyũ nĩwe babe. Nĩ ndona nginya nĩ ekuire kĩrĩa no arũgame haha ũguo mwena ũyũ nĩguo tũrũga hatirĩ na thĩna. Aya rĩu rĩ babe nĩ agĩũka, reke ambe etambũrũkie uge marĩtwa make na confirm kana nĩwe babe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Karen Wanjikũ Njeri. Nowe nĩwe mũthuri wakwa Joseph. Ũyũ nĩwe mũthuri. Nowe nĩwe rĩu mwana witũ. Oh, etagwo atĩa? Ũyũ etagwo Swanky. Etagwo Swanky. Swanky nĩ areganaga no ndĩmũnyite? Aca ndareganaga. Tareke tuone kana nĩ egwĩtĩkĩra. Akiri kabisa. Rĩu rĩ etagwo Swanky na mĩaka igana kana igana atĩa? Ena mwaka. Mwaka ũmwe. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Joseph rĩ, mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa nginya tũkona matunda maya? Kĩhiko-inĩ tuge nĩtũmĩrĩirie, Ngai nĩatũtwarĩte wega. Twĩ nĩ kuma 2020 mweri wa 10. 2020? Ĩĩ mweri wa 10. Twĩna mĩaka ĩrĩ na mĩeri kadhaa. Mĩaka ĩrĩ na mĩeri igũrũ. Mĩaka-inĩ ĩyo ĩrĩ mũndũ gwĩtwo babe wa Jose rĩ. Mĩaka-inĩ ĩyo ĩrĩ mũkoretwo ho rĩ, nĩkĩ gĩkoretwo kĩmũnyitithanĩtie mũno mũgakinya nginya nĩ mwagĩa mbeũ wendo-inĩ wanyu? No kũmanĩrĩria kĩhiko-inĩ. We kĩhiko-inĩ no kũmanĩrĩria na maũndũ-inĩ maya. Ona kwĩna maũru tũkomanĩrĩria twĩ na babe wakwa Joseph. Nginya rĩu tũgakinya handũ tũkarehe mbeũ ĩno. Na ĩno mbeũ nĩ yagĩra biũ. Rĩu rĩ gatagatĩ ka moritũ marĩa hihi mũkoretwo namo ona mũkĩũmanagĩrĩria kĩhiko-inĩ nĩ ta marĩkũ hihi? Ũyũ nĩ ta labda akaga wĩra. Ũguo maũndũ ta macio maya nĩ maũritũ nginya rĩmwe kũrera nginya mwana. Haya nĩ twaigua nĩ hokaga rĩmwe gũkoma. Hihi nĩkĩ wendete mũno he mũtumia waku gĩtũmaga atĩ nĩ mũkoretwo hamwe? Kĩrĩa wendete mũno no wonaga harĩ? Kĩrĩa igua rĩmwendeire mostly nĩ mũndũ understanding. Rĩrĩa gũtarĩ twaragia tũikaraga thĩ tũkanjĩndĩriana, agathikĩrĩria kwĩna cio. Tugatwarana thabarĩ rũgendo-inĩ twĩ hamwe. Mwĩ hamwe. Reke ũyũ acoke he mamu nĩ ndona nĩ arehe thĩna. No hatikire na thĩna ngwĩciria nĩ twakorwo twĩka atĩ nĩ twakorwo twamenyana onake. Ũguo nĩ kuga wauga kĩrĩa ũmwendeire mũno makĩria. Nĩ mũndũ understanding. Ti mũndũ no me rĩu kĩhiko-inĩ nĩ ũkoraga mwe. Rĩu ta rĩu niĩ ndathiĩ ndaga wĩra kũrĩa ngoragwo. Rĩu woka rĩu wĩna for wiki utarĩ wĩra. Nona nĩ ũkorwo na maũritũ to bado no mũrarera mwana. Na hatirĩ handũ we ndarĩ wĩra niĩ ndaga maũritũ magoka no rĩu we nĩ mũndũ understanding nĩathikagĩrĩria ndamwĩra babe mũthĩ gwathiĩ ũguo gwathiĩ kwahũra ihiga kanjĩra hatirĩ thĩna rũciũ nĩ gũkagĩra aka understand akahĩkĩrĩria. Haya nĩ hihi he wĩtĩkio mũkorwo mwĩnyitithanĩtie naguo kana mũtungata twĩ naguo no wa Ngai. Inyuĩ mwĩhokaga Ngai na nĩwe ũmũkinyithĩtie haha. Nĩwe haha. Rĩu rĩ mũthenya kana ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩ hena mũthako tũkĩte nĩ ũndũ waguo wa gũkorwo mũkĩmenya kana nĩ mũkũhotana mũthako wa kĩndũ niĩ ndiũĩ kana nĩ mwĩharĩirie gũkorwo mũgĩthaka mũthako ũcio. Twĩharĩirie tũkorwo twĩ ready hĩndĩ ciothe. Ithuĩ hĩndĩ ciothe ũrĩa wothe waumĩra tũkorwo twĩ ready. Ũndũ wothe waumĩra mũkorwo mwĩ ready. Twĩharĩirie ũru mũno. Mũthako ũcio nĩ ndaigua nĩ mũkoretwo mũkĩrorera. Nĩkĩ ũngiuga nĩ mwĩharĩirie atĩ mwĩna wĩtĩkio muge rĩngĩ ithuĩ nĩ kũmenyana kana nĩkĩ? Ona ciũria imwe cirorio hau ĩ imwe cigũtũrema nĩ tũkũhota. Koguo already mwĩna clue. Twĩna clue ya game. Wanja nĩ wakĩigua mwena ũyũ the Manuthus marauga matiretwo Manuthu nĩ makinyanĩire ti half na nĩ meharĩirie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ shopping voucher ĩyo marauga we ona wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũkĩruta nĩ wĩra mũhũthũ nĩ kũmethera namba igĩrĩ atĩ ĩyo nĩyo namba ĩmwe. Ũrĩa tũgwĩka mũndũ ũgwĩtwo Wanja rĩ hatarĩ ũndũ ta nganja rĩ tũtikwaria mũno kuma mwena ũyũ tũgũka kũrĩ we mwena wa mwena ũcio ũngĩ nĩguo tuone na ũrĩa mebangĩte nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũcoke tũthiĩ studio tuone nĩ the Manuthus kana nĩ megũkorwo magĩtwo ma halves kana nĩ ma full kana nĩ megũkorwo makĩiyũkia ũhotani ũyũ. Twende kazi mwaro nĩ kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Mbeca ciagire kĩrĩ Odi. Karibu. Ũhoro waku? Njĩtagwo Wanja wa Wambui. Na niĩ njĩtagwo Nyina Ithira kana wa mũthuri ũgwĩtwo Njonge na Njonge nĩwe ũikarĩte haha. Ndũkĩmwĩte ndũgĩte kĩndũ waku nĩguo agĩũke tũkĩaranĩrie. My dear wĩigue ũhoro wĩ haha. Ũmwĩtaga my dear? Ndĩmwĩtaga my dear tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno na ndĩmwendete. Ta rũgama haha ũguo. Dear, wetwo my dear. Nĩguo nĩ ũhoro wa ma kana nĩ wa maheni? Nĩ ũhoro wa ma ũcio. Nĩ ũhoro wa ma? Ũyũ nĩwe kĩndũ waku? Ũyũ nĩwe kĩndũ wakwa. Hihi ha marĩtwa maku tũkũmenye wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo John Njonge. John Njonge. Hihi John Njonge rĩ, mwĩna kĩndũ waku rĩ, mũkoretwo kĩhiko-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa? Ka mĩaka 26. Mĩaka 20? 26 years. 26 years kĩhiko-inĩ. Na mũtirĩ na itherũ? Aca. Tũtigũkoragwo. Njonge. Kairĩtu gaka wakarutire kũ? Nakarutire o na gũkũ mũkĩrĩa kawaida. Kawaida. Kawaida ĩkũ? Ĩ Kĩambaa. Kawaida Kĩambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu. Kaunti-inĩ ya Kiambu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Nĩkĩ gĩatũmire wĩtĩkĩre kanda ĩno? Makĩria ndamwendire nĩ ũndũ wa active wake tondũ tũkĩhikania na mũthuri wakwa ndarĩ wĩra atangĩarutire ndacagũraga wĩra. Haya, nĩkĩo tũkorwo tũkĩmenya hihi Njonge we umĩte kaunti-inĩ ĩrĩkũ kana umĩte itũra rĩrĩkũ? Itũra rĩa Ndumberi. Hihi mwĩna ciana cigana? Ciana inya. Ciana inya. Nĩkĩ Catherine atwĩre hau ũguo? Catherine, twana tũna hihi wa mbere na mĩaka igana? Mwana wa mbere ena mĩaka 26, nĩ hĩndĩ ena mĩaka 26 na kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũguo. Wa kerĩ nake ena mĩaka 24. Wa gatatũ? Wa gatatũ nĩ hĩndĩ ena mĩaka 20 na wa kana ena mĩaka 18 tondũ e cukuru rĩu nĩ hĩndĩ arauma form 4. Othe menta mena gĩbandĩ? Othe nĩ agima. Haya, hihi tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩndũ wa niĩ rĩ kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors hihi mwĩharĩirie atĩ gũkorwo mũgĩthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ? Nĩ mwĩharĩirie? Mĩthako nĩ twĩharĩirie gũthaka ĩrĩa yothe ĩngĩũka no tũthake. Haya, Catherine, nĩ muona ta mwaine kũigana na mwendwa waku nĩguo mũkorwo mũkĩinũkia shopping voucher ĩno? Wega mũno, tũtirĩ na nganja. Mũkũgĩa ciũria ciothe? Tũgũcokia ciothe. Nĩ wakĩiguĩra kuma kwĩ Mwena ũrĩa wa Gaturu wa The Manuthus na niĩ ndakorwo ngĩmenyana na The Joges. Rĩu kuma haha mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩingĩra studio nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩa megũkorwo makĩinũkia shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000. Nĩ wakĩona ũrĩa maũndũ mahana. Rĩu ĩ aya nĩ mĩaka 26 arĩa nao marĩ na mĩaka yao no kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩ mĩaka ya mwena ũyũ ĩ igũrũ no rĩu rĩ nĩo mekũinũkia ĩ kana nĩ mekũhotwo nĩ arĩa. Reke tũkorwo tũkĩrorera mũthako wa kĩndũ haniĩ tuone nĩa marainũka na shopping voucher ya ciringi 5,000 na iheo baribari kuma kambuni ya AMG Realtors. Twende kazi. No iga hinya mwena ũrĩkũ gĩtuone kana nĩo mekũhotana. Yes, karibu sana mwĩroreri wa Ithaka TV. Reke tũkorwo tũkĩingĩra mũthako-inĩ wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Ririkana mawatho ma mũthako ũyũ ũkoragwo ũgĩcokia kĩũria na sekondi 30. Kĩũria nĩ kĩa max 5 na kũrĩ na ciũria cia ciĩko cia max 10 iria makoragwo magĩũka haha mbere magakorwo magĩka na ciĩko hatarĩ kwaria. Na nĩguo gũkĩhũga gũkorwo rĩ disqualified nĩ wega ũkorwo ũgĩbuata mawatho marĩa magĩrĩire. Gũtirĩ kwehanĩrĩra, gũtirĩ kwaranĩria na gũtirĩ kũheana anja ya kĩũria o gĩothe. Wagĩrĩire nĩ gũkira o nginya rĩrĩa mwendwa waku arĩcokia anja ya kĩũria kĩu. Arĩa marahotana arĩa megũkorwo na max iria nyingĩ na point iria nyingĩ nĩ tũkuona. By the way, point to point ndũngĩũka haha ũcoke mũgĩe point 10 na atĩ nĩ inyuĩ mwahotana. Ũguo nĩ atĩa? Ũguo nĩ atĩa? Ũguo arĩa mekũhotana megũkorwo na point iria nyingĩ marainũka na shopping voucher ya ciringi ĩngĩ nĩngĩ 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 ciringi 5,000. Mama ũmũthĩ kana rũciũ gwĩ kũndũ kũranunga cabaci. Ka shopping free ũguo tu no ũndũ wa gwĩka wa Ithaka TV ta imagine. Yes, na tũkorwo tũkĩmenya nĩa megũkorwo makĩinũka na shopping voucher. Oho ona arĩa mokaga namba 2 tũtirekaga mainũke moko matheri, nĩ mainũkaga na iheo cia kuma AMG Realtors. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ kũrĩ arĩa mainũka na kĩ shopping voucher ya mbeca cigana? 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 5. Haya, na kumanagia na hau reke tũkorwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra. Niĩ hakwa ngũterebaga niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Gĩũka mwena ũyũ mũkwenda tũmwĩte family ĩrĩkũ? The Manuthus. The Manuthus. The Manuthus. Haya, tũke mwena ũyũ mũkwenda tũmwĩte the family ya the? The Jonges. The Jonges. Reke tuone nĩa megũkorwo makĩinũkia shopping voucher ya ciringi 5,000. Waingĩra supermarket we nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũkũgũra. Haya, kumanagia na hau reke tũkorwo tũkĩambĩrĩria mũthako wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Na tũrambĩrĩria na Wanjikũ. Wanjikũ kana tũrambĩrĩria na mwena wa atumia. Shiko ĩ? Shiko ĩ? Shiko ĩ? Nĩ wĩharĩirie? Nĩ ũkũgĩa kana nĩ ũkũgwa? Ngũgĩa. Nĩ ũkũgĩa? Reke tuone. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na Wanjikũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mwendwa waku ũgwĩtwo Manuthu aingĩra mũgũnda wĩna matunda mĩthemba yothe atua itunda rĩrĩkũ? Mũyembe. Iembe. Na kĩ kĩngĩ? Kando iembe. Aigua. Na igwa. Yes, mũndũ gwĩtwo Manuthu waingĩra handũ hena mũgũnda wĩna matunda mĩthemba yothe watua itunda rĩrĩkũ? Avocado. Na wanĩrie tũkũigue. Na thiĩ mũgũnda ndakorwo wĩna matunda mĩthemba yothe. Rĩu ũrĩa ingĩcagũra favorite nĩ avocado kana njungwa. Kana njungwa. Yes, mũndũ gwĩtwo Shiko mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Ithaka TV nĩ amenya atĩ Manuthu endete avocado na macungwa na PK ũkugĩte kĩ? Ti maembe na ti igwa. Nĩguo. Nĩguo. Hau nĩ ma. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte max ciao cia mbere 5 ĩndĩ ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria ũguo mũtigakorwo mũgĩkua ngoro. No no mũkorwo mũgĩkua ngoro nĩ hanyu. Kĩa mbere no ũigua ngoro atĩa na kĩa mbere. Haya, sawa, kĩũria gĩkĩ tũgũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Mwendwa waku nĩ arĩ athĩnjwo agakoma thibitarĩ ũgĩtagwo surgery. Ndarĩ ekwo surgery. Ĩĩ. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point 5. Nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Njonge kugĩte we ndarĩ akorwo akĩthĩnjwo kana agakoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo. Kuma hau tũthiĩ mwena wa athuri na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Manuthu. Manuthu ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ngwetera Marĩtwa mothe matatũ ma cũcũ wa mwendwa waku. Haya, marĩtwa mothe ma cũcũ etagwo Lucy Wanjikũ Kuria. Haya, mũndũ gwĩtwo Wanjikũ. Shiko. Cũcũ wanyu etagwo atĩa? Cũitũ etagwo Lucy Wanjikũ. Ĩhĩ, twĩre marĩtwa mothe matatũ. No, etagwo Lucy Wanjikũ Nyamwathi. Nyamwathi. Haya, manuthu. Kuria umaku. Kuria no. Tabo twĩre kuria no. Oh, uga kuria tondũ arĩ. Tondũ kuria nĩ mũthuri wa cũcũ witũ. Haya, mbeca nĩ megwatĩra point 5. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jonge. Jonge, Mr. Jonge. Jonge, eh. Hey. Hey. Gĩkĩ nĩ kĩanyu. Gĩkĩ nĩ gitũ. Nĩ kĩanyu. Nĩ gitũ atirĩ thĩna. Ah, sawa. Kĩũria gĩkĩ, kĩũria Ũrĩa kĩrĩũka. Ĩni. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Haya. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Njũria. Gatagatĩ ka thamaki na ngima. Na ngima. Na nyama ya mbũri. Na nyama ya mbũri. Na ngima. Na ngima. Mwendwa waku angĩrĩa kana angĩenda kũrĩa kĩ gatagatĩ ka indo icio cierĩ? Angĩenda kũrĩa ngima ya thamaki. Nĩkĩ Njeri wakimacanjamũka ũguo? Njeri, tona nĩ wacanjamũka. Nĩ agũkenia? Ĩni mũno. Kĩmwe kĩa high five, kĩmwe kĩa high five tondũ nĩ anyita. Akĩnyita. Nĩoĩ. Haya. Andũ acio nĩ megwatĩra point 5. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa atumia. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Wanjikũ? Wĩharĩirie? Biũ. Biũ. Nini? Gĩkĩ ndona ta ũkũgwa gĩkĩ. Ndagwa harĩa hena ingĩ. Oh, haha nĩho wĩharĩirie. Wanjikũ rĩu ũkĩharĩirie haha ciĩko. Haha nĩho we nĩ pro. Wanjikũ arauga nĩ pro. Haya, na mũrore mwĩroreri wa Ithaga TV ũguo mũkorwo mũkĩrora kĩ? Ici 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 itingĩmwĩka atĩ. Haya, Wanjikũ. Mwendwa waku nĩ aka nyũmba. Aka nyũmba ya bedroom cigana? Kana hihi eriragĩria gwaka nyũmba ya bedroom cigana? Hũthĩra sekondi ciaku. Inya. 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 Nĩkĩ kũra kĩnjĩtĩra? No nginya hanini. Ũkugĩte atĩa? Ngugĩte inya. Inya. Ĩni. Haya. Eza mũno. I'm jealous. Ndaigua ũiru. No no sawa. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point 5. Nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Manuthu nĩ akĩrĩte mwenda kana nĩ mwaranagĩria i? Nĩ ũmwĩraga? No hau ha bedroom rĩ, hau tũtirambĩte kwaria. Aya nĩ sawa. Hau nĩ harĩa wandarigwo menya atĩa. Wa mũtheru. Wa mũtheru wa mũtheri. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Njeri Njeri nĩ wĩharĩirie? Mũno. Gĩkĩ thiĩ kana nĩ ũkũgĩa? Ore? Nĩ na kĩo. Nĩ gĩũkei. Bata nĩ kĩa mwendwa wakwa ndĩrona. Haya, Njeri, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Mwendwa waku kaba arĩmie kahũa kana macani? Kahũa. Tũgũkorwo tũkĩrũga kĩũria kĩu nĩ amu andũ acio mate point 5 tondũ Mr. Jonge nĩ akorwo akĩheherera akiuga kahũa. Na rĩu ũndũ wa kũhĩtia mũno makĩria araheherera ndĩ o haha. Ona kaba gĩkiuma mwena ũrĩa. Araheherera ndĩ o haha. Yes, ũguo nĩguo mũthako wa kĩndũ wani ũkoragwo ũtariĩ, gũtirĩ kwehanĩra na nĩkĩo tugaga gũtirĩ kwaranĩria, gũtirĩ kwehanĩra, gũtirĩ gũkorwo harĩ kĩndũ gĩtagwo temptation. Waiguaga kai nĩ ndĩrenda menye ũgekora nĩ ugire gũtiagĩrĩire tondũ nĩ ũgũkorwo disqualified. Kumanagia na hau tũkorwo tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Manuthu. Manuthu, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mwendwa waku angĩgĩa mweke wa kuma bũrũri wa Kenya, nĩ bũrũri ũrĩkũ angĩthiĩ gũikara kana gũcera? Bũrũri ũrĩa angĩthiĩ gũcera rĩ, Dubai. Dubai. Wĩna ma? Wĩna ma? Wĩna ma? Ndĩanjĩrĩte ũguo no enda gũthiĩ gũcera Dubai kana gũikara. Nĩkĩ Shiko ũratheka ũguo? Ndĩanjĩrĩte ũguo. Shiko nĩkĩ ũratheka ũguo? Tondũ nĩ acinda. Mũtiroka wega. Nĩ twarĩtie ndeto ĩyo. Agĩnjĩra no enda gũthiĩ gũcera kana gũikara. Ndũkũnjĩte ndagũcinda. Ngwĩre Wanjikũ egũtwĩrĩte ũũ ageria kuga America ma aramũtiga ũmũthĩ mwĩra kũrĩa ma rĩrĩa kuga kũrĩa America yumĩte nĩ Dubai. Ũngĩona ũguo kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe mama maragĩrĩria to ma Wanjikũ nĩ ekugĩte ma gĩkĩ kwanza I'm very serious. Kĩona ndingĩagũa. Ndingĩagũa tondũ twarĩtie. Ũngĩtuĩka gũthiĩ no ũkĩmũtige? Ndingĩtĩkĩra. Ndingaikara nao. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi 5. Haya, kumanagia na hau tukorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Jonge. Mr. Jonge, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Mr. Jonge, gĩkĩ nĩ ũkũgĩa kana nĩ ũkũgwa? Ũria nĩ ngũrĩa. Tũkũrĩa ciothe. Haya, ndĩrakũria. Sawa, ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Mwendwa waku aciarirwo tarĩki na mweri ũrĩkũ? Tarĩki na mweri ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Hũthĩra sekondi ciaku 30. Hũthĩre oro wega. Nguo irĩkũ? Mweri tarĩki mweri cigana? Mweri 25. Ĩyo nĩ tarĩki mweri ũrĩkũ? Mweri wa 6. Kĩũria kĩaritũha. Ũcio mweri ũrĩkũ? Kĩũria kĩaritũha. Mwaka ũrĩkũ? Kĩona kĩndũ kĩa ngenia. Mũtumia wake aramwĩra atĩrĩrĩ ndugage. Ndirakiuga. Aigua tarĩki ĩrĩa auga rĩ atheka. Itakĩenda mũria waciarirwo rĩ na nĩ mweri ũrĩkũ? Nĩ gũthitũka. Haya. Na ngakũria rĩngĩ Njonge. Ngakũria rĩngĩ kĩndũ wa Njeri. Ngakũria oro rĩngĩ. Mwendwa waku rĩ ũgwĩtwo Njeri rĩ akĩiguaga. Haha agĩkũiguaga. Aciarirwo tarĩki na mweri ũrĩkũ? Tarĩki na mweri ũrĩkũ? Njeri waciarirwo tarĩki na mweri ũrĩkũ? Mweri 3 January. No igua. January 3. January 3. Haya, na ũhũthĩra kĩrĩa nĩguo tũkũigua. Mweri 3 January. 3 January. Nake Mr. Jonge nĩ twamũririkania atĩ mwendwa wake kĩndũ wake kahiki gake ma switi wake aciarirwo January 3. Yes. Haya, na andũ acio nĩ makorwo magĩte marks ciao 5. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩcoka mwena wa atumia. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Wanjikũ nĩ wĩharĩirie? Haya, Wanjikũ ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Nĩ wĩra ũrĩkũ mwendwa waku arutire wĩ wa mbere biũ kana nĩ wa kwandĩkwo kana nĩ wa kwĩyandĩka? Wa mĩako kana wa DJ? Wa mĩako kana wa DJ? Haya, mũndũ ũgwĩtwo Manuthu, nĩ wĩra ũrĩkũ wa mbere biũ warutire rĩrĩa wemenyire, wa kwandĩkwo kana wa kwĩyandĩka? Wĩra ũrĩa ndarutire wa mbere ndarĩkia high school warĩ wa kwandĩkwo hoteli mwena wa Ndumberi ĩtagwo Container. Container. Ũguo nĩ kuga wĩra wa mbere biũ mũndũ ũgwĩtwo Manuthu arutire nĩ wĩra wa mũkawa. No ndagĩcinda akĩrĩ akiuga wa kwandĩkwo. Ĩna 2 point. Ũretetera wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa uga kana nĩ kwandĩkwo kana nĩ kwĩyandĩka. Nĩ ndauga nĩ kwandĩkwo. Ĩhĩ, ngũrĩtie atĩrĩrĩ, mwendwa waku rĩ Nĩ wĩra ũrĩkũ mwendwa waku arutire wĩ wa mbere biũ, either wĩ wa kwandĩkwo kana wa kwĩyandĩka? Na nduga wa kwandĩkwo. Ũrĩkũ? Kĩũria nĩ wĩra wa mbere biũ. Wĩtetere biũ. Ũguo nĩguo andũ. No nginya gwĩtetea. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte maxi ciao ithano. Haya, tukorwo tũkĩũria kĩũria kĩngĩ kĩmwe nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria, na kĩũria gĩkĩ kĩrĩ mwena wa atumia kĩrĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Njeri, Njeri ĩ. Njeri, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ gĩthaa kĩa thaa 8 mũthenya, mwendwa waku eika mũciĩ, ahurũka mũciĩ arĩ o wika, kana aumagara na kũu bara? Koragwo kũu mũciĩ ahurũkĩte thaa 8. Akoragwo mũciĩ ahurũkĩte thaa 8 biũ? Wĩna ma? Ndũracenjia? Ndiracenjia, ũguo nĩguo njũĩ. Ndũcenjie? Ndigũcenjia tondũ njũĩ akoragwo kũu mũciĩ. Korwo nĩ rũcinĩ niĩ no njenjie, nĩ ingĩiga kũrĩa akoragwo tondũ nĩ wakwa mũno na nĩ ndĩmũĩ. Sawa, ndikiuma haha Roberts. Sawa. Mr. Joge? Yes. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Ũguo nĩ agĩa? Haya, Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra max ciao ithano nĩ amu Mr. Jonge kugĩte mahinda marĩa maingĩ ona ndaumĩraga na kũu bara. No nya kwĩragwo kwĩragwo itonga nĩ ithiaga mũgetho. Ndathiaga wĩa. Koragwo ahurũkĩte mũciĩ na mũtumia wake. No igũrũ ũrĩa twagiana na nĩ arega gũcenjia. Ũguo nĩ kuga nĩ amũĩ. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV. Nginyagia hau tũkinyĩte nĩho tũgũkorwo tũgĩikĩria. Rĩu nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Na nginyagia hau tũkinyĩte o mwahu ũrĩ na point ciao, the Manuthus marĩ na point ciao na the Jonges marĩ na point ciao. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi, kambuni ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Namba ĩyo hau nona namba ĩyo save namba ĩyo AMG Realtors gũkoma wega nĩ maingĩ mũno makĩria. Ũguo tũgĩcokereria rĩ tũgũkorwo tũ kĩmahe max by the way, ũguo ndwakorwo ũgĩthiĩ haraihu. Tũgĩcoka tuone mena point nĩ amatongoretie kana nĩ ame thutha. Ĩtiguo? Ĩtiguo nĩguo kana tiguo? Mwĩroreri Ithaga TV, ndũgacenjie mũtambo nĩ amu nĩ tũracokereria na tabarĩra tingĩ nĩ tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ.